Cia mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV and happy Valentine haria hothe ukire muthenya wa umuthi ni muthenya wa gukungwira wendo na ngehoka ati haria hothe uri ni uragithi na mbere gukungwira muthenya uyu na njira iria yagireire na ndagiuka rucine ruru tunyitane nawe tafarira-ini ya Gikuyu rucine muthenya uyu wa mwanya na muthenya ugateka muno ukorwo nyitanire na mutarani uhireire maundu-ini megie gutirira micii na ni ukora gituteithiriria muno goka ni maundu megie wendo hihi muthenya uyu wa Valentine maundu mariku magiro ni gukorwo magikwo ni amari gukorwo magikungwira wendo muthenya wa umuthi kana hihi kuri na aria matakigirirwo hihi macio ni maundu mamwe maria tukorwo tugithoma muthenya wa umuthi no mbere ndaya kegumanyithie ni reta riakwa ndicenjetie njitagwo wa Mbui wa Mwangi na goko ni gwa Gikuyu TV njitikiria nyiti ogeni mugeni witu wa muthenya wa umuthi uria ni mutumia na to mutumia oro ni mutumia ngatha mutumia mwikindiriku ni mutarani togo ndakwira ugo tukorwo nake muthenya wa umuthi na ndirari uhoro wa mundu ndirari uhoro wa mutumia witagwo Catherine Mutundu mam thank you kwero atia ni ndakena muno ni guka mwero tutiona ni mwako so happy new year and happy Valentine Day. Thank you, happy Valentine Day. We celebrate Sherry o hindi mwe na Sherry ni nyitaine kuligana urio kona twathi na discussion. I'm happy to see you again. Happy to see you too. Yes. Na thengi muno ni gwitikira guka. Yes. Muthenya wa Valentine. Muthenya wa wendo. Muthenya wa wendo. Ndakorwo ngira mwiro dimashi ni maundu na tugukorwo tukiariria muthenya wa umuthi. Na rero muthenya uyu ni ndirenda ututeithiririe tumenye tutaukwo. Andengi ni aria matamenyaga muthenya uyu wambiriirie waumire naku ni amairu ni gukungwira ni maundu mariku magiru ni gukorwo magikika muthenya uyu wa umuthi. Mbere ya tukinyete hau reke tumbe tumenye atiriri. Muthenya uyu wa Valentine ri waumire ku. Ni wega ni tukwambiriria hau no rekenya bengeithia andu othe aria metwiroreire muthenya uyu wa gikeno na wa wendo na muno ngeithie maitu ni ndakweithia maitu wa Mbui maitu ni wa miaka 103. Wow, ni kwenda muthenya umwe wayo mureha haha one wendo genuine aturariririo muthi na haria ari ni ni arathikiriria na ni arona kipindi giki na ario the twitanitio na ario the makwini guka studio na mgeithia inyothe o haria muri na ndimwe twamuhe wendo muingi muno wa Valentine na ndakena muno ni guka guku ni wega ni kiuria kiu woria wa Mbui tondu andu matimenyaga Valentine ki nima na Valentine tugira kwaria mama ti undu wa Africa letwa Valentine ni maundu ma turaheo kuma Western no ithuĩ twina Valentine citu turi Kenya na turi Africa na tugukinya hau no njuge atiriri andu matitaukitwo biũ ni Valentine na buku ya Ngai yugaga atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo koguo mangimenya wega Valentine kiri matikumi exaggerate muno na matikumirehe thi muno na matikumithogotania muno ni guthii uria agirire tondu Valentine kindu kinini muno no yekirwo mahwa yekirwo nguo cia rendi ta itwe na kindu ni gitu gikirire nima riu ikarehe andu makona ta kindu kinene no ni kindu kinini kihoreru kiega ya guthathaiya ni wendo na Valentine origin ya utiguku ni murimo na igirikana historia yake na tiguthie muno na kuthini ni andu mari bara-ini magatiga endo ao muthungu umwe gwiciria ari mu Catholic no hau ni tuguthondeka wega akona andu ari matukire very lonely akaiga atireke endo ao matume bara-ini ndugithie uri muiritu mamatumire mahwai mamere no tumwende tiona mwi bara-ini ni bara ciate ni ciikaraga muno no horo cio na bara yathiro githio tugeirio muthenya wa arata na endwa na aria mendaine kwirana ni gwendete no ni giokaga njira nyingi na tukwariria tona gwendo no amithemba mingi kuri wendo aria mendaine kuri wendo wa muciari kuri wendo wa ratatani nawe kuri wendo giokaga ogoko thiete na ndimenya kuri thiago kuri wa gutura na kuri riu wendo uria Ngai atwirire we mwenyewe ati yathanirire na muno thini wa thi maria 12 aheanire na maria mangi manyitiranitio ni kiugo kimwe wendo koguo no wendo ina face nyingi muno no muno ria tukaria horo wa Valentine twaragia horo wa wendo wa
andu eri mendaine mwanake na muiritu mendaine no ni njaragie na ituguthie twandandurite wanini otugithia na mbere na nderetino ni reke tuke muthenya uyu niki gitumi kinene kia muthenya uyu ukoragwo uri ki gitumi riu kinene kia muthenya uyu very good wabui gitumi kinene muno kia muthenya uyu ri ni andu mambe maige maundu mara mothe mena mothi tutite wira tukaruta wira kumo February riegi nginyo muthe wira investment keke tukeagira kahinda kindu kira kinene muno kia muthenya uyu ri ni andu magie na kahinda ga guikara thi merane tu ni gwenda ni gwiciragia wi ngoro-ini yakwa no tunyuanire gacai no aria manyuaga no tunyue kamwe na tikagirie no tunyue kamwe aria makwenda guthii woko tuthii woko tukiaragia umuthi twarie cia ngoro yakwa na yaku kana twarie uria ni gwiciragia muthenya wa muthi ni wa kwihe time ati no tugie na twendete ng'ombe tukenda mburi tukenda migunda ithu tugituire tukenda biashara tugituire tukenda maira mara tuhetwo no tutitwera muthenya wa kuga ati ina ithuiri twendete gukinya riu muthi ni andu maikare thimora ni atiriri my dear hana atia my dear mwaka mweri tuthite atia ni hanguhitiirie ni hatuthiite wega ni ha ingira tuthonde na muno ri ni hatungirekanira nigetha wendo uyu witu ri ucokanirire na ndiraririkana no ona umuthi turaririkana thiku irathirire hau tukaririkana president witu urarikire kuhuruka na roigire kigo kira kinene muno ni kurekanira koguo ni wendo waku gatiriri kuria twitaniirie ri no turekanire nigetha uratwa witu uture koguo kindo kira kinene muno ni guikara thi na kwiyetha na kurora twiha tikaire atia rugari uri ohoka ni wathirire nako ni wathirire tukuruta nguku cia gwikira nigetha tucokie wendo uria witu wakiambiriria tondu koragwo uri wabata muno riu ri ndingi ni amuragia atiriri ni andu othe magire gukorwo magikungwira muthenya uyu kana kuri andu aria makiagire ni gukorwo magikungwira kana guthiaga atia ndikiria kiuragio ni andu aingi muno ona riria ndirendire andu ni nguka guku Wagikuyu TV ni maranjuragia kiuria kiu na ni kiega to no wega kumenya wendo ni wa mundu wothe Valentine Day ni ya mundu wothe aria mendaine romantic love ni intimate boyfriend girlfriend husband wife ni magio ni go celebrate muthenya uyu koguo ni andu ngoro inyitanite andu marendana ira twitaga romantic ndiura ingimita na Gikuyu no ni andu mari undu umwe mari intimate ni magio ni go celebrate muthenya uyu na ndoiga muno ni guikara thi na kurania my dear turi ha tuthiete atia ngoro ni ihwahuite mathina ma bururi uyu ni matuma ngwataniro itu nyihanyihe koguo aria me wendo-ini riu wendo-ini wa love ni magio ni go celebrate muthenya uyu aria matari wendo-ini o kuria mari ona business-ini ara maikaranagia ona no maikare thimerane umuthi munya wa wendo tutura guku gikomba twendagia indo tutikiarie kaundu kanini uhoro wa ura tuikaranitie na business na kwendana why my sister ni we ungiragira indo kuria Mombasa urata witu ri tigari wa business ri wiha koguo no ume haya mendaine hari family ginya na mautanagia wira ta guku gwitu wa Gikuyu TV muikare thimuranagia ati group ino itu ri wendo itu kinyite ha ugo no maikere na marianire na ma celebrate Valentine ndienda ona ria kurwa mari ginya mari mishia ria kuru ona no ma celebrate Valentine muthenya wa wendo tondu gutire mundu tangenda mundu uri ungi na gutire mundu thuire kwendo na gutire mundu thuire kwendana ni thomithagia topic ya parenting na yuga gatiriri na ya kwetha yuga gatiriri take time to love and to be loved etha mathaa makwenda mundu na kwiyenda we mwenyewe na andu aria mekaga uguo kaingi matikona mathina ma depression stress anxiety koguo ni wa kila mtu ona aria menjera ona aria mari kuri guothe mari ni magio ni go celebrate muthenya uyu wa wendo tondu na kou no mendanaga na njira cia mwanya kuri mundu ugaga atiri ndingicera raini-ini ni wambu yundehagira irio koguo hena kunyitana koguo mundu ucio ni mwendete na njira mwanya kuri mundu gikoma ona kore cukuru-ini
mwiri tiro maikaraga na kiamwage oige ngai ngani ndari aroka to ni muratawe koguo no mena wendo wa muthemba wendo ati ni ndimwiciragia koguo everybody gutire mundu tagi ni celebrate muthenya wa Valentine ni wa kila mtu mahali popote mahali uri aciari Valentine yanyu na ciana cianyu oi mutimatuale kamukagara ke how next ona mwaga maundu manene ona mwaga mahwa matune mumagurire tu chips na tu sausage ni ma celebrate Valentine ngari kwenda tuke hau ha mahwa tondu muthenya uyu ni nyina maita maingi muthenya uyu ukoragwo mahwa ona riu wathi na guku street ndona mahwa mekuwa nduracemania makuanite na mahwa muthenya uyu no nginya ukorwo wikiritwo mahwa kiuria kige muno ambo itondo na kuria ndokira guothe ri no mahwa ngari no mahwa ona rimwe ngari keuria atiriri andu aya ni moe mahwa mani maki na ni ndira nginya tutauko tumenye mahwa tondu mahwa maya makoro mari ma mithemba mingi noguo ni hari igwa ria rendi ni hari ya pinki tutiui twatauko uhoro wingi mahwa maya no reke tamatore mahwa maya ma Valentine makoro me ma rendi na makoro me ma rendi niki generally wendo unyitithagio na rendi ndio niki kana magitua ni thakame ti thakame ni riri tondu ngika thakame ningi no yuke agwengi na no yuke thakame tondu riri thakame cianyitana kana kindu shining kindu kiega kindu kirakena tondu muthenya gukira maundu motheri ni gukena ni gukenanira kindu sprinkling kindu kirakena koguo mahwa mayoro na mayurete guku riu maiketwo nginya kioro na ni wega tondu wari onari kuru ndurathituka ukoiga ati haja ona nguna maundu maingi ukiga haja umuthi ni Valentine ona kurakarite wa bwiri ni kuigwa tugutheka hanini na no kuigwa tuguthi gutua kamwe na njira-ini to ni ukonire kindu igakugusha no radio yenyewe ni kindu kiu sparkling kindu kiega kindu bright tondu na maisha waitu tuga magitika bright tweherie nduma kugie no theri maundu ni makwajira mahwa ni mega muno na ni matuo na ni mendio na no biashara koguo no wega kuria mundu ririra mugate oho na ni matuo nginya miti-ini na wandu magitua makihande ni ndu wa next year matigake gugakiaga no ihua ria red ni kindu kia bata muno wabui ona thibitari mundu ari murwaru tumutwaragirwo mahua macio mahari koguo mari na kaundu ga kuhoreria kwenda gukenera ni gwendete ona ni murwaru no gwendete ni kindu universal ni kiuga maundu maingi muno ona ugikora karia maobici marehete thina muno andu kumenana na kiri ngithitwaria mundu ihua ria rendiri agwiciria uhoro cio muno na ni kumuthumbura nginya ngoro-ini na ni kuhoreria koguo ni wega tukona mahua ma red tondu nio ma associatirwo na muthenya uyu no ngenda kuga atiriri eroreri na thikiriria itu to nginya rikorwo ria red na to nginya rikorwo ri ihua kindu kirakiraririo ri ni andu maracokanirira na marendana na marariria tondu kuri kundu ngithie na kuria icagi-ini muno na niko turuga macinani wikora gutikire mahwa mare riu tukoiga ati to igwati ndo rinda bata muno kira kina bata muno ri ni ati haria muri ikaraithi murore maisha manyu muranie turia twori mutwa wana wendo ni wana mwingi muno na nikio Ngai yuga uthamaki wa Ngai ndwara mahanta ciana na manyihagia maundu riu ni handu mungikara thi munyega cai na tu chips na tu sausage mukene mako ciore no aritwa no Ngai ari o giti-ini ni urahitaiteirie no tondu ri wakwa ri ndigugute na waratamakira na gati business ri mwaka undi no kawega no reke tunywe kamwe tuge Ngai ari okuo ni gucokanirira no gugikori kioneka ni ringirirwo hau to turoiga atiriri maundu mara mari kuori matige kweherio hatari na reason ya kumeheria ona giko undu ari Africa ni ri ni wokire gwitu ni tuoyo ugu no to nginya rikorwo ho no ringioneka ni rikorwo ho thank you na ni rakiona na ithu twihubite rendi no na twina nginya baji cia rendi koguo handu ndwaroiga nikeno waki tondu ringi ni matari matauko muthenya uyu bandu ingi ni tutire twatauko muthenya uyu wa Valentine twagiru ni gwika atia no ni wega ati no akorwo ugituteithĩrĩria maundu mara twagiru ni gwika ati to nginya ukorwo ati no nginya tukorwo twina ndugu ona muciari na mwana wake no arata
aria murutithanagia wira no muthi muikare handu muthenya ucio mwaka ucio no wathira kuma February ria nginya February no ni wega ati ni twakorwo tugitauko tugicokereria ri tondu tambe tuikirie ro hanini ri reke tuke African culture kuria aingi ta thaa ici ni ramenya muthenya uyu wa umuthi kungigatuka ni gugukorwo na na maundu meyumĩrĩtie ndikwenda kũmagweta tondũ ingĩ African culture nĩ maugaga atĩrĩ maya nĩ maũndũ ma thũngũ na tũtihota kũiyũkia maũndũ maya me mothe macio mothe tũgũkorwo twacokereria nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩona twacokereria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya ũguo ndũgathiĩ kũraya mwĩroreri nĩ tũracokereria tũkorwo tũkĩrĩria macio mangĩ maingĩ. Thank you. It's Valentine's Day. Yes.